Bote na bia nidi ino niyo bia wakigora nacio icio ndo gwikia ngatho-ini ndira hiro microphone andu Ngai abai muhorere uguo anxiety no ikindeke mutioke jiroge igore murigo horai Ngai duke we mahumaini ukanyita no nyite wega jiroge ane twagorero microphone ni Jamus na ici nĩ iria cia goro ane ya inya iramu ethi mwena uria kana ne yakwa ni gukihunjia na inya asa ni mukuhe mwe na waya moe ithatu to ne ya inya ni njega akwa hena kaundu ina unduire riu ni mwagurwo microphone na microphone inya riu jiguage hau mwina thina wa microphone and it is the best, one of the best microphones nyita na imoko mandimuhoere nijue ni agiri mokite na ngatho cia mwanya can see my sister ni okite ngatho cia mwanya reke ijire Ngai ni wega on your behalf mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngugutia muno na ngucokeria ngatho ni tondu wa githima giki wenjire kundu guku ni tondu mwathani ria twokire guku ni twaguthaithire tugikwira turathime na tugikwira Ngai urathime andu aria monaga tukiuga wega na Ngai witu ni wikite maundu macio gatagati-ini ka andu aya hena aria uririkanite ukahonia hena aria uririkanite Ngai ukamahe ng'endo meciragia matingithie hena angi mwathani mathiete biacara nja no kamatheremia na ithuĩ Ngai tutingiriganirwo ni mwihitwa wa gukwira ni wega ni tondu ni twakwirire makiumagara wona mathie ciumia icio marani na kuja Ngai witu na macoke ni tugakwira ni wega ona aria maroimagara haha Ngai guthie riu Ngai witu ni tui no kumamenyerera na ni ukamacokia haha memwe na tugagucokeria ngatho na tondu mwathani maguta mundu atete ni matuikaga uteithio ngoro-ini yake twikira andu aya uteithio na kiria mundu afatie umuhe matuko matanathie muno marathime amwe na family ciao marathime na mawira maria marutaga no meke wega na tondu wi mumandu na tha ciaku ni cia tene na tene makinyeria kirathimo kiu thengio ndu wa kirathimo kiu twareherwo ni Jamus nigetha wira wa kanitha uyu Ngai witu ndukanarugame na migambo ino twaragia nayo ikinyire njiarwa na njiarwa murathime tondu wa gutwiciragia imagara ona agicoka Ngai agatuonera mweke wa kindu kiega Ngai witu murathime thengio ndu wa kui urorokire gutwikirira irio iria ikurio ni atumia akuru na ciana cia ndigwa kanitha-ini uyu Ngai witu ni tondu wa kuririkana ni umuteithitie onake murathime no murathimire mawira wake o mundu wothe haha itemirire atemete nigetha gutigirira wira uyu no wagacira Ngai uro murathima mahithe matikono ni uru because the more they are being lifted the more the kingdom of darkness is not sleeping mahithe no meke wega in Jesus name amen mukogera hale anointing pot na Mungu wetu awabariki wapigieni makofi mengine mazuri katika jina la Yesu na andu aria othe Ngai onetie wega mari Kenya na mari mabũrũri manaja mundu gwitwo evangelist Gatuthu jitikiria hujie ndagika 15 arafu njike mucango wa youth ndagika 10 tondu andu aya ni mukunyitirira youth tom Jeff ni mukunyitirira youth ibu ni mukunyitirira youth na ni tondu ndiramenya youth marabatara 200 maigana ona rame online ni mekunyitirira youth aitu tondu ndaikara haha muno besa andu ni megwiciria ningi turia giiki ningi tiendaga kuoneka ningi tari undu tuhana tukiri na andu guku ta Jujes marathie China makagira boira na Japan cia gucamukia mbao mage gutucamukiria miturire ya ciana
Mũndũ tamboni ũrakiuma agathiĩ na kũu China agoka. Aya mathiĩte magoka Adonai tarĩu tũkĩna citizen wa Qatar. Na no alirũgama ta mũgeni. Asante mũgeni wetu kutoka nchi ya nje. Amen. Tagũthagũtha ũcio ũngĩmwĩre, where is your Bible? Ndũmũrie wega, where is your Bible? Mwĩre nĩ ũrĩhunjĩrio. Mwĩre ona gwatuka kiugo nĩ ũraigua. Mwĩre uma mũthenya wa ciana citũ. Inua Biblia yako sema, this is my Bible, the word of my life, the light of my path, the truth of my salvation. I will hear and do whatever that is written in my Bible. So help me God. Alive, I am coming out of my situation. Mwere muina inye mwere nindiraima demuoyo kiundu-ini giki. Mwere inye mwere nindiraima demuoyo kiundu-ini giki. Praise the name of the Lord. Yes. Let me tell you, andu matingimenya kiria turagerera until we fight. Rosine nego ujagia na githongo die kane munyitire wa irungu itu. Kugaga atiriri ni kuri bara tutekweherera tondu thumbi itu irigiceirio ni acio tubatie kuhura. Nathani agocwo. Kana mwenda kuinuka can release you. Yeah, can as well as allow you guys to vacate. Atani mwagire kwa guthi iguoyo ate kwina ndoro. Aya. Kai ni mwagade we kunyitira andu tondu ni akumenya githomo ni kire cererwo ni youth anyitira andu. Or you just walk home. You will walk. Ugotonyerera ndoro ini. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri andu mena kieha kinene morogoro-ini yao. Na kieha kiao ni kimwetu. Undu uyu undindikite ri wina thumbi kana wina giconoko, wina muoyo kana ukuire gikuo. That is the worry iria ina andu ngoro-ini ciao. Na to guku kwi mundu ranyandikire message aranjira atiriri, Bishop nie ndathire bururi wa nja anga miaka 7 mithiru na miaka 2 ndikoretwo ndi wira na ndi bururi wa Arabu makihitania na uria wamwitite na no we ubati gukorwo akimucokia na akirega na mbia ciake. Circumstances kana mathina mamwe makoraga andu ni magwikiraga guoya ukarigwa atiriri undu-ini uyu ri ngoimira hana atia. Praise the name of the Lord. Ona kanitha ino thaa ici kuri mundu ikarite thera arigwa atiriri kiundu-ini giki ri ngoima hana atia. Hari maundu meri mekikaga. Ngai hamwe nawe he maundu meri ubatie kwamba gukanja. Number 1, disappointment. God will never disappoint anyone that trusts in him. Abokaje yo adika disappointment no kaje. Within you are Jesus. Abokaje disappointment. You will never be disappointed. Number 2, abokaje gikuo. God is not a murderer. Kaitimuragani. Abokaje. Wakaja wadeka death na wakaja abokaje. Liu nao hema udogweda wetekere. Number 1, adekau paying the price. Wekere tiki. No abo akaja disappointment na wakaja death. Liu adekau I will pay the price. No adeka. Number 2, adekau the process is welcome. Nidanyi togeni process ire kuhuthika ginya nyumire tondu kiria andu maregaga ni maregaga process na makarega kuriha thogora nigetha moimire maria hotani. Praise the name of the Lord. Maundu macio meri no ginya mekike. No abe okaje ateke
kiundu-ini kiu nduraima wi mukuo. Mutithikiririe andu a Ngai. Kwina andu marorete ndwari yao makona ndwari ino ni akundoria mbirira abokaje undu-ini ucio urauma wi muhotani. I am coming out alive. Nima ndimurigicerie, nima ndimutindike, nima ndimutunye, nima ndimucambie, nima ndimuagire kiene, nima ndimuingate. No undu uria njui undu-ini ucio ndikuma ndi mukuo. Mundu atura muoyo rucio ni ahotanaga. Reke ngwire mbirira-ini gutiri rwimbo, mbirira-ini gutiri uhotani, mbirira-ini gutiri ugoci. Ona tutindikitwo ni maundu tukumatoria twi muoyo, either twina thina kana tutari na thina. No nginya tuture muoyo nigetha tutorie kiria gituthinagia. Tarora cio ngimwira gutigukua, mwire hakuna kufa. No mwire ni kufa zote, hakuna kufa mpaka moyo. Andu nimego to judge, andu nimego to kuorea matotahana. No mane atiriri, ithue nituregete kindu kimwe, nituregete gukua.